na thogora wa kuhura thimu ni uguikuruka mwaka ukite thutha wa ruhonge rwa CAK guikurukia marihi maria marihagwo mundu akihura thimu kuma raini imwe guthie raini ingi. Hata kiri undu tangaja macio no matemo na tukire na riboti icio na njira njithiranu utuku wa umuthi na tugakiuga ni ngatho muno na tugaikuria witikira tutwarane hamwe kuma riu nginya riria tulikirikia mutamburuko wa mohoro na no ugitwa mukire ona kugerera nenda cia ukinyaneria mutambo wa Facebook niguo Kameme TV Kenya ni tuli na njira ugitukinyira ritwa riakwa ni Kimani wa Ngũnjiri tuli na wagaki wa muthoni ale muthathauri na njira ciiko tuigire thiini wa mutamburuko wa mohoro mihango ya gwetha andu atatu aria marathiriririo ni mai rũĩ-inĩ rwa Ramisi ni rathie na mbere eri ao ari ni mabitha a ruhonge rwa ungania wa igoti KRA hamwe na mutwarithio mwe wa nduthi. Ngari iria mabitha aya eri a KRA marari nirikitie kuonekana na kurutwo rũĩ-inĩ rũu na iria aya marathiaga mwena wa Mombasa kuma kana moimete mwena wa Lungalunga county-inĩ ya Kwale kuria makoretwo makiruta wira na riboti ino ya Wangui wa Muiruri niwe gutuhingurira mutamburuko wa mohoro. Ino niyo ngari iria irakuite maabitheri a ruhonge rwa wongania wa igoti KRA county-inĩ ya Kwale aria marari thabari-inĩ magithie mwena wa Mombasa riria ngari yao irahatirwo ni muiyuro wa mai rũĩ-inĩ rwa Ramisi kurumirira mbura nene iria irauraga mwena ucio muthenya wa ira na mundu wa gatatu ni mutwarithia wa bikibiki urio nake urethwo gukirikana ni arathereririo o rũĩ-inĩ rũrũ. Okay, the last one is mutafariri wa mihango ya thirikari gicũa-inĩ Roda Onyancha augite mihango ya gwetha maabitha ya ni yambikitwo guku rugamiriri wa ruhonge rwa KRA mwena uyu rukiuga ni ruguthie na mbere gukorwo muhari-inĩ wa mbere kunyitanira hari gwetha area ya mihango iria iratwarithio na mbere ni maabitha mbiraru na ruhonge rwa Coast Guard. Ni bado tunawatafuta. Kwa hivyo tunapofika kiwango cha kuweza kuwaelezea kwamba tumeweza kuwapata wakiwa hai ama wameweza kuhaga kwa sababu ya mafuriko tutawaelezea, lakini bado tunaendelea kuwatafuta. Onyancha augite gukinyeria riu andu kenda nio merikanite gukorwo makwite, atatu marakwiriire kaunti-inĩ ya Kwale, atatu marakwira Kilifi na ciangi atatu magakwira Mombasa. Na kuria guothe andu mahutitio ni hathara ya mbura, thirikari ni tumite uteithio wa irio. We have dispatched from Nairobi 560 bags of rice, 560 bags of beans, 200 cartons of corned beef, 300 pieces of mattresses, 500 pieces of blankets, sanitary towels, jikos, iron sheets, and sets of kitchen wares. Governor wa Mombasa Abdul Somad Sharif Nasir augete gukinyeria riu ni family 3,800 iria ihutitio ni hathara ya mbura gicigo-ini gia Kisauni ariko aikari mahutitio na njira nene kuria riu kuri na sesheni 31 cia guikarwo ni aria mathamite kwao. Some areas that we had set up, the public was more comfortable in other areas that were within that area. So badala ya kusema kwa tunaanza kuwa na yetu na public wamefanya yao, we will go to what the public needs. Nasir augite thirikari ya Mombasa ni irathie na mbere kwarira mibango ya kuhitana na mathina maria mareyumiria kurumirira mbura ino kuria riu maheanite miberethi ya guteithia kuruta mai nyumba-ini iria ciarahite mai guku akiuria muingi wa mwena uyu kuimenyerera na matikaige muturire yao ugwati-ini. Zile nyumba zilioko karibu na baharini ni muhimu sana watu waweze kuondoka na kurumirira na banene ya ikari matura-ini matana Delta kaunti-ini ya Tana River guthama kuma micini yao kurumirira miyuro ya mai. Mubunge wa gicigo kia Garsen Ali Wario ni oritie thirikari ikorwo ikirekereria shiringi bilioni 5 cia guteithia gwakira aria mathamite micini yao. Vile yeye anasema bottom up ni rural areas. Tunataka atenge pesa hata kama ni bilioni 5
na apeane through Red Cross. Naruo ruhonge rwa mutharaba mutune ni rwambĩrĩirie kũheana ũteithio wa indo itiganĩte ta hema, neti cia rwagĩ, mĩrĩngĩti gatagatĩ ka indo ingĩ, gũkũ nake Wario akĩmahe irio cia kũrĩa. We've provided 10,000 litre of tank that will facilitate at least for them to have water permanently here. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Na nĩtũgũkĩhoka atĩ ona amĩte menyekana ũrĩa kĩhutĩtio na njĩra ĩmwe kana tũrore ndeto ĩgiĩ maguta na atĩ ya hinya kũhongerwa yahũthĩrire thũgũrĩtwo ĩkainĩ irigire na nĩ riboti ĩrĩa Mutata ũrĩa ũthingatĩte thirikari gũtarĩria ũrĩa ministry ĩno yahũthĩrire mũigana ũyũ na kũrĩha marĩhi matoĩkaine thengia ya gũkorwo atĩ yathukĩirwo oro ciringi birioni 5 bajeti-inĩ ya mwaka ũyũ. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Bataru wa Mwangi aratarĩria nĩ atĩ seneta ũyũ oigĩte wũira wothe ũronania yarĩ na maguta ma mũigana wa marehete ndũgamano ũrĩtwo nĩ Jerry na iramenya gĩthiũrũre kĩrĩa kĩratwarithio na thĩinĩ wa maũndũ maya. Seneta wa Busia Okia Omtata o rĩngĩ nĩeyumĩrĩtie kũng'ethanĩra na thirikari ũmũthĩ wa kĩhanda atĩ ikoretwo mũhari kũbara mĩhuko ya Kenya kĩra ũici wa kĩgĩna kĩa mũtetwo. Ndereti ya Omtata koneka kwarahũrwo nĩ ndũgamano gatagatĩ ka muonjoria Anjeri na thirikari kũrĩa muonjoria ũyũ akoretwo agĩkwa thirikari na kwenda kũmũtunya mũrigo wake wa maguta wa ciringi birioni 17. Haha ariho Omtata arutĩtie nganja cia ũndũ ũyũ. My own county in Busia gets about 8 billion. Some counties like Vihiga get about 4 billion. You see, so an individual is coming to give you figures that are associated with the government or with multinational companies. Then you begin asking questions. What is happening? Kũringana na kĩrĩa Omtata areta riboti ya ũthuthuria wa ungumania mũkĩrũku, ministry ya hinya na maguta ĩkwĩirwo kũhũthĩra makĩria ya ciringi birioni 65 mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2022-2023 ona thengia ya gũkorwo ya ciringi birioni 5 bajeti-inĩ na nyongerera ya ciringi milioni 732 kĩrĩ ciume kĩgĩna-inĩ kĩa hamwe kana fund. Kũringana na riboti ya maguta ya mbeca cia mũigana mũthia-inĩ wa kũrĩa mbunge ciringi 20 iria itoĩkaine. How did they approve that totally false? They had approved 5 billion. They don't remember 5 billion. They come and amend a budget saying assembly approved. They should just tariki 3 mweri wa minister wa ihinda-inĩ rĩake rĩa nyongani kwĩtũkĩra namba 1.58 kĩbũgũ kiria kĩgĩna gĩa ciringi birioni 3.6 kuma kĩgĩna kĩa hamwe kana consolidated fund iria ciahũthĩkire kũrĩha muonjoria. The minister needs they are teachers. And why would it be taken out of the mwaka tũrĩ minister wa kĩhĩtũkia kĩmanjĩka ya ciringi birioni 1 kwĩtũkĩra notithi thirikari ya namba 2 yandĩkithia gĩa kũrĩha muonjoria. There's no screamed. That's how some of us then said, okay, let us look at this. 17 billion. Omtata agatarĩria atĩ harĩa mbunge yatereire mũriha ona makĩria nĩ tarĩki 13 mweri-inĩ wa 7 mwaka-inĩ ũyũ. Tuinya yetũkĩra ciringi birioni 17 nĩcio ciahũthĩkire maguta ya Anjeri kuona rĩrĩ
The 17 billion money which this woman claims, which she has no evidence that she can have that kind of money, was taken from the public coffers, and this woman Maguta David Okuiki Mutamburuko men makagweto gukorwo na uhoro mataraumukanĩria a Kenya boniere makuru murigo wa maguta maya ndĩrĩ private deal, not a government deal. Private enterprise getting in. Thegi ya githiũrũrĩ na gwĩkwo neka guthii na mbere na gwetetera ukiuga gutire mbeca cia thirikari ihuthikite uria gutagiriire riu makiuga uyu no mubango wa mung'ethaniro wa kuhaka thirikari ndoro. The government of Kenya sio broker ya mambo ya mafuta. Kwa hivyo mafuta tunajua biashara yake imezorota. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa ni Bataru wa Mwagi. Rumirira riboti yo ya Bataru wa Kirioro hanini nituko tugicokereria tuigue nake President William Ruto akuga atia wigie thogora ino ya maguta ndugagithie kuraya. Season. Neymar, Ronaldo, and Benzema are set to bring the excitement of the game to your home every week. StarTimes is the home of the Saudi Pro League, the Bundesliga League, the Brazilian Serie A, the Copa Italia, the Spanish Copa del Rey, and lots of other global sporting events. Rediscover the thrill and excitement of live sports every day. Buy the StarTimes aerial decoder at 1,199 shillings and enjoy the classic bouquet for 1 month free, or buy the StarTimes dish decoder for 2,999 shillings and enjoy Super Bouquet for 1 month free. And enjoy the thrill of the exciting soccer leagues from the comfort of your home. Get your StarTimes. Enjoy digital life. Kuma Emirates Stadium, Stamford Bridge, Old Trafford, Anfield, Ginyagia Etihad Stadium. EPA na Kameme TV o wikendi nitanira na gishimo jose na nganga wanyoka maigukudia shigeri ginene ya Ngeretha ukana hero maimirina emwe kwemwe ni Kameme TV o domona live analysis na tougwo tu ukaheo mweke wa kunyita itemi directly. EPA na Kameme TV ni mwago na to mwago tu ni mwago wa gafira kari ginene ya Ngeretha. Kameme TV mutegi wa rwere. Kwa Mohoro tugithie na mbere na gukumenyithia na tukwamba guikara hario ndeto ici ciegemainie na ya maguta na nige ngarama ya mutu iria te mabũrũri maria Kenya maguta ni mo Kenya ukire uguo kwa maguta ni ukite wa tetera thogora ya maguta ya thirikari gwa na mabũrũri ma Saudi Arabia na UAE. Na riboti ino twahariirio ni mwandiki witu Mobi wa Cege. Thogora wa maguta gukorwo wambatĩrĩte rĩrĩ thirikari ya Kenya ikiranĩire ngirimiti ya thogori ya maguta thirikari gwa thirikari ni ũndũ ũmwe mathiĩte na mbere gwĩkĩrĩra nganja no President William Ruto ya gutigĩrĩra thogora wa maguta ilikuwa imekosekana kwa sababu madola ilikuwa imeshindikana. Mimi nikaenda Saudi Arabia, ongea na watu wa United Arab Emirates, nikawaambia hii mafuta kwa sababu mambo ya madola inatuletea matatizo, hii mafuta mtupatie tuuze kwa shilingi ya Kenya, sisi tutatafuta madola, baada ya miezi 6 sisi tutawalipa. Na ndio sababu hiyo leo Kenya
Tuko na mafuta, kila petrol station haikosi mafuta. Tuendelee kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa makofi mazuri. Aricarainirie kuruguria tabarĩra cia waki wa barabara kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũtongoria wa bũrũri ugĩte bũrũri wa Kenya ndũkoragwo na uge hoka nĩ thogora wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga ũyũ nĩ ũndũ wamũragwo nĩ mabũrũri marĩa marenderie Kenya maguta. Ile kitu siwezi kuwadanganya ni kwamba bei ya mafuta inashughulikiwa na wale wanatuuzia mafuta. Tunaelewana? Sisi kama Kenya hatuna mafuta, tunanunua kwa watu wengine. Wale wenye kutuuzia ndio wanatuuzia na bei ile wanajua. Na tumekubaliana na wao ya kwamba hiyo bei tutaipiga msasa kweli kweli. Mwambĩrĩrio-inĩ wa mweri ũyũ, rũhonge rwa kũramata thogora wa maguta bũrũri-inĩ wa Tanzania nĩ wagũithirie thogora wa maguta ma betro, na minista wa hinya bũrũri-inĩ Chirchir ngũrani ya mathogora maya Tanzania, rĩu president akiuga ona mabũrũri marĩa marigainie arĩ nĩ hamwe na Tanzania nĩ marageria kũingĩra ngirimiti-inĩ cia thogori ya maguta thirikari gwa thirikari na mabũrũri ma Kiarabu. Kenya tunanunua kwa bei ya chini kuliko majirani zetu. Ile mkataba niliweka na wale watu wa Saudia na wale watu wa UAE, saa hizi majirani zetu Uganda, Tanzania, Rwanda naenda kutafuta nilifanya ndio imetusaidia. Hatuna matatizo katika masoko yetu na mafuta tuko ya kutosha. Kiriuguo rutoniranire mieri yukite thogora wa maguta ni ugukorwo ũgĩikũrũka kwambĩrĩria mweri wa Dithemba, akiranĩra thirikari nĩ reka ta makiria. Mumeona imeanza sasa kuteremka zaidi mwezi na kisha kwamba tunaweza uchumi wa kwa njia inayofaa. Icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Kirinyaga, imwe cia barabara iria president arugũririe nĩ hamwe na ya Sagana gũthiĩ Kathaka na Thigũkũ, Mũrũri gũthiĩ Mahiga-inĩ, Nyamindi na Kiũmbũni. Ikinya rĩrĩ rĩgĩtũgĩrio nĩ atongoria kuma kaunti-inĩ ĩno. Excellency, hii barabara ilikuwa imekwama miaka 3 na sasa umekuja na tunaona ya kwamba kuna dalili hizi barabara ambazo umezundua leo zitakwisha. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Reke tumulike riboti ingi. Rũhonge rwa ũkinyanĩria wa kĩmĩtambo CAK nĩ rwanĩrĩire kũnyihia mbeca iria irĩhũthĩkaga kũhũra thimũ kuma thendi 58 nginya thendi 41 harĩ ndagĩka mũndũ akĩhũra kuma kambuni ĩmwe nginya kambuni ĩngĩ. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rũrũ, marĩhi maya merũ makambĩrĩria kũrutithio wĩra tarĩki 1 mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũkĩte wa 2024. Akenya marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera thutha wa itua rĩa rũhonge rwa ũkinyanĩria wa kĩmĩtambo CAK kwanĩrĩra marĩhi merũ marĩa marĩbataranagia mũndũ akĩhũra thimũ gũkũ bũrũri-inĩ. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ CAK yugĩte atĩ kwambĩrĩria tarĩki 1 mweri wa gatatũ mwaka ũkĩte, thendi 41 nĩcio cirĩbataranagia kũhũra thimũ harĩ ndagĩka ĩmwe kuma harĩ raini ya kambuni ĩmwe gũthiĩ kũrĩ raini ya kambuni ĩngĩ, kũringithania na thendi 58 iria ikoretwo ikĩrĩhio kuma mweri-inĩ wa kanana mwaka mũhetũku, no marĩhi ma gũtũma ndũmĩrĩri nguhĩ mekũrũgamĩrwo thendi 5 harĩ o SMS. Rũhonge rũrũ rugĩte rũtacũkĩte ikinya rĩrĩ nĩguo kũgeria gũteithĩrĩria Akenya arĩa makoretwo maritũhĩirwo nĩ ngarama ya mũtũrĩre na ona kambuni cia ũkinyanĩria nĩ ikũgunĩka. Member of the Communication Information. No mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Safaricom Peter Ndegwa arĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũkinyanĩria kiumia-inĩ gĩkĩ nĩ arareganĩte na ikinya rĩa kũnyihia marĩhi maya, akiuga nĩ ikinya rĩngĩcũngĩrĩria hathara kũrĩ kambuni cia ũkinyanĩria na thirikari gũte magoti, akĩheana mũhiano wa ũrĩa Safaricom yorirwo nĩ kĩgĩna gĩa ciringi birioni 3 thutha wa thirikari gũcerehũra marĩhi ma kũhũra thimũ kuma thendi 99 nginyagia thendi 58 mweri-inĩ wa kanana mwaka mũhetũku. The effect of the recent review of MTR has affected our voice business revenue, which had 3 billion decline when annualized. Subsequently, the government would have lost approximately 1 billion Kenya shillings in taxes. It's expected the government to lose more if the MTR
in the current MTR, and will only be worse if significant reductions are incurred. What will happen is that when it's lower, people will access, people will use, it will broaden the base, and ultimately, there will not be any loss of revenue. Arũgamĩrĩria angĩ a kambuni ingĩ cia ũkinyanĩria arĩa onao mararĩ mbere ya kamĩtĩ ĩno ya mbunge maronekana ta maranyitanĩra na thirikari kũnyihia marĩhi ma kũhũra thimũ, makiuga atĩ nĩ kũrabatarania gũkorwo na ũigananu biacara-inĩ ya ũkinyanĩria. In our opinion, the current spectrum charging regime is out of date with technological changes and negatively impact on the investments. And often it is not us, but the dominant player who has appealed consistently and continuously to the studies and the outcomes that have been independently undertaken. As industry we dropped our MTR rates, who gained most? It is Safaricom. The leading operator grew their traffic by 30%. If you are not able to recover your costs, you tend to focus on areas that are commercially viable from a customer perspective, whilst in the rural areas, the people that live in the rural areas generally are net receivers of cost. Kambuni rĩu nĩ ciathĩtwo kũrũmĩrĩra mũtaratara mwerũ na kũneana riboti kũrĩ thirikari gũkinyia mweri wa kerĩ mwaka ũkĩte. Marĩhi maya merũ ma kũhũthĩka ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩrĩ mbere ya macokete gũthũrimwo werũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Kĩama thorobea gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ kĩũrĩtie thirikari gũkorwo ĩrĩ na ũigĩrĩrĩki harĩ mogarũrũku marĩa matanyĩtwo gũtabanio kamĩtĩ-inĩ ya mĩgũnda ya NLC. Ngwatanĩro ĩno yugĩte mamwe ma mahinya marĩa mendekithĩtio gũthamio kamĩtĩ-inĩ ya mĩgũnda na macokio kũrĩ ministry ya mĩgũnda nĩ mũgarũ na watho wa bũrũri, magĩkinyĩrĩria atĩ nĩ matiranyita mbaru mogarũrũku macio. Riboti ĩno tũharĩirio nĩ Wambui wa Njũgũna. Kiama kia mathorobea nikio Institute of Surveyors ni mareganite na mogarũrũku maria mendekithĩtio nĩ thirikari kamĩtĩ-inĩ ya mĩgũnda NLC magũthamia motungata mamwe kamĩtĩ-inĩ ĩno na kũmacokia kũrĩ ministry ya mĩgũnda. This is a Senate bill which is attempting to disband the existing Estate Agents Registration Board and also do away with the existing act, the Estate Agents Act. The bill might have been looking to regulate developers or people who deal with subdivision of land. They buy smaller, large pieces of land, subdivide it, sell it to the public. I think those people are usually undertaking, the people who run away with their money, with the common mwananchi's money. Mogarũrũku macio ni hamwe na gũthamia mamwe ma mahinya kuma kũrĩ kamĩtĩ ya mĩgũnda NLC na kũmathukĩra ministry ya mĩgũnda, o ũndũ ũmwe na kuongerera marĩhi ma motungata rũhonge-inĩ rũrũ, kĩama gĩkĩ gĩkiuga nĩ mũgarũ na watho. We are saying as an institution that we have sufficient provisions within the current Estate Agents Act that would be useful to regulate the profession of estate agents. We are aware that the developers need to be regulated, but you cannot regulate professionals and business people within the same bill. Kũringana na ISK, gũtabanio kwa mogarũrũku macio gũgũkorwo gũkĩigĩrĩra a Kenya mũrigo mũritũ. Mũtongoria mũnene wa kĩama gĩkĩ Eric Nyandimo akiuga ti namba nene ya a Kenya ĩrĩhotaga kũmatha motungata ma mĩgũnda. We are saying as an institution that we have sufficient provisions within the current Estate Agents Act that would be useful to regulate the profession of estate agents. I don't think you want to regulate criminals, so to speak. You want to have them face the force of the law and encourage them to do the right thing because they want to invest. Yes, it is value addition they are doing, but I think we don't have to regulate them. Atongoria ya marĩtie hĩndĩ ya kĩgomano gĩa thikũ igĩrĩ mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu makĩranĩra gũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ itongoretio nĩ gĩkundi gĩa Civil Society Reference Group nĩ manyitanĩire thĩinĩ wa kaunti 20 iria makoragwo makĩrutĩra wĩra
kugitira thirikari cia kaunti konyamario ni amemba mbunge cia kaunti. Mutongoria wa gikundi giki Sidi Otieno oigite kaunti ya Meru ni kionereria kiega kia uria MCA a mbunge cia kaunti makoretwo makinyita mumero utongoria wa kaunti na kurugamia motungata kuri muingi. Ikundi ici ciugite undu uyu ungiaga kuhitanwo naguo muingi wa Meru waya gukorwo thina-ini munene wa kwaga motungata. Otieno ningi ni oigite ni meguthuthuria kana ni mateta maria maracukirwo gavana Kawira Mwangaza na thirikari yake kana mari na oma o wothe kana hihi ni uthu wa kiuteti uratambio kaunti-ini ino. Oho ningi ni oigite ni meguthuthuria kana MCA Meru ni mararumirira watho hari maundu maria marahitukia bunge-ini yo toria watho wa gatiba wendekithitie. That's why as CSRG we are concerned, because we have members there and we receive information every day. The question is, for the whole of 1 year, we have been seeing fights in Meru County. The fight between the CCs and the MCAs, the fight between the governor and the MCAs, the unending squabbles that go to the Senate. This is definitely, because at what time are they discussing issues of development? What we want to ask the Meru County MCAs, how many bills have you brought to the county assembly to ensure that there is water for the people of Meru County, to ensure that there is health care for every resident of Meru County, to ensure that all the ECD centers in Meru County have teachers, for example. So what we are saying here is that development is being sacrificed here. And we are hearing people that people want to dissolve the county government. The county government cannot be dissolved because of political differences. The law is very clear. And what we are saying is that the law envisages a situation where the MCAs don't have to like the governor. The governor doesn't have to like the MCAs. They have to follow the law. And any leader who is seen not to be following the law should be ready to face the law, this very law, because we are now going to invoke Section 27 of the Act to ensure that not only in Meru County, we are issuing notice to all our forums in the 20 counties where we exist to ensure that we start monitoring public service delivery in these counties. Our process should not be driven by political vendetta. The case of Meru County points to unfinished businesses and political vendetta. The political squabbles in Meru County are a threat to devolution. That came for two reasons, among them being to promote democratic and accountable exercise of power and to give powers of self-governance to the people of Meru County. Na leo tukwamba guikiria oro ringi oro hanini mwiroreri wa Kameme TV niguo tuambe tukihumukira oro hanini na tugicokereria tuliona riboti ingi iria tuguthagathagiirie ndugathie kuraihu ni turacokereria. Ninde yagucaragia thiite bengi ciothe ngerwo garanta nduri waka ko ndiguri ndiagicemania na kambuni yetagwo Finai International Group wina burotire maragwakira nyumba bure ndukanjire batari ukorwo na title deed ikiri haha allotment letter kana share certificate tieho ndoke nguri nyumba manja kije ndino nyumba ni yako ndio magwakire ndiraria 30% makoya 70% nginya kera tuiguithanĩtie meharĩ ya Parkland Laxcon Building. Ona wewe na proti na no wende tugwakire riu tuhurire thimu kwitukira namba eno 0720 000 076. Hii Krisi GoTV Stream iko mkononi. Shows zinashika, raha ya kila mtu. Relax, kila kitu iko. Movies za ile mudu nadai. Series ziko na edge of the seat action. Na maestro wote una like. Mechi yako na sports action yote. Na watoije hata wao hawajawachwa nyuma. Wacha enjoyment izidi hii holiday na GoTV. GoTV Stream available from 1st December for all active customers.
Turathie na mbere na Mutamburuko wa Mohoro hwaini wa umuthi na riu reke tuingire thiini wa gicunje giki tugithio na mbere na gukumenyithia mihango ya o muthenya ni thararire gatundu ya Mohoro kaunti-ini ya Kiambu thutha wa aikari gutabania mururungano barabara-ini ya kuma kana ya Kemanga guthie kahungu-ini makimenereria guthuka kwayo. Aikari aya moigite guthuka kwa barabara ino ni guthararitie mihango yao kuona irio ciao irathukira migunda guku mitino ya barabara igithio na mbere na kwambatira kuona barabara ino ndiragereka makiria hindi no kuri na mbura toria wa irima wa Muthũi aratumenyithia. Makihuthira mahiga mathigi hamwe na gucina tairi cia ngari, aikari itura riri marurunganite barabara-ini ino ya Kemanga guthie kahungu-ini iria ni ya kilomita 10 iri ta njira ya kuonania marakara mao ni guthuka gwa barabara ino iria ni gitugi kia ukuria na uthii wa na mbere o hamwe na utwarithia wa mihango ya o muthenya gatundu ya Mohoro. Thiko igarurukite gutuika mieri nayo mieri igatuika miaka waikari aya magetagirira guthondekerwo barabara ino ni atongoria ao kirigiriro kiria gitari kia hinga makigeru magetha mao makoretwo magithukira migunda nayo mihango yao ya o muthenya igatharara ni guthuka gwa barabara ino undu uria uthiite wihiriire makiria hindi ino ya mbura. Muratuona turi anini muno tondu aingi ona monjeire bara ino mwona anake aitu guku aingi ni cionje ni undu wa nduthi cia gukorwo iteguthie wega maundu makagia hinya muno makiria barabara ici yathie thavari muno nginya cenjio kindu vikiviki ona atumia aitu ni guku ona ni marahinga guciara tondu mangikinyirwo ni hindi ta ino kurite aigua ni aguthie guciara ona kabakihunire tondu ndangiteithika. Riu tha ici mona citu ira nyumba ni undu wa kugwa na nduthi ciunikangite muno tha ici ona mutumia waku angigia ihu gutuike ni aguciara ungimukua na gatuthi agerere barabara ino kurite angiciarira bara. Aikari aya moigite ni marakaritio ni atongoria ao kuona makoretwo magitumira barabara ino kuhura kambini ciao indi maingira ituro-ini cia wathani makariganirwo na kumakungia wara riu makimahe ciumia igiri mathondeke barabara ino. Aria tuthuraga othe moigaga ni moyaga uigiririkia uguo MCA akoiga barabara ino ti yake riu gwatuika barabara ino ni MP na ma MP macio me bunge magoka gavana nake agoka agioka gavana agioka muthenya ungi agirehe nguku cikiumbuka agaciari kwiru na akiuga Jumatatu yo yarumirire agakorwo ni agakorwo atongoretie matingatinga Jumatatu yo ona tutiuka ni ya mwaka uyu rorete tondu ndiri yakinya na tutiwe kana mande yo yari ya 2030 kana mande yo ni ya 2040 ni tukwenda no twende tumenye muno atwirite mande igakorwo ya muthenya uriku tondu ithuĩ turi andu arakaru muno ni turi ithuĩ twambe tuthie Kiambu tucoke tuthie kwi minister wa roads Murkomen na tutige maroma mothe tutige maroma itu kuna tutige ni mamenya bara ino ndigikara ugu ringi ni twarega piu. Kuringana na aikari aya uthondekwo gwa barabara ino ni gugutura mieke ya mawira kuri aikari ya Kiambu na kuguciriria igithia na onjoria mwena uyu undu uria gucongiriria gukura gwa bururi na kurehe uthii wa na mbere. Ngiribotera Kameme TV njitagwo Wairima wa Muthũi. Muingi wa matura ma Ndumberi gicigo-ini kia mbunge gia Kiambu Town ni utanyitwo kuguneka na thibitari wa gikiro kia level 3 itemi-ini ria kugacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ matũra-ini kuringana na gavana wa kaunti no Kimani wa Matangi waki wa thibitari iyo utanyitwo kuhuthira muigana wa ciringi milioni 50 na kurikirira gwa thibitari iyo ni guguteithĩrĩria na njira nene kunyihia muhatikano wa arwaru thibitari-ini wa Kiambu level 5. Waki wa thibitari ya gikiro kia level 3 itura-ini ria Ndumberi gicigo-ini gia Kiambu Town utanyitwo kuguna muingi wa matura maria marigicĩirie na oho kunyihia muhatikano wa arwaru thibitari-ini wa Ting'ang'a, Cianda undu umwe na thibitari wa Kiambu level 5. Thibitari ino twamiaka twiga atiriri ndugacoke kuoya mirigo haha mundu e murwaru uhaice matatu kana we boda boda kana tuktuk kana we ngari ya Uber uthie thibitari Kiambu hatiri undu wi Kiambu utegukorwo wi haha. Akiaria hindi ya kuruguria waki wa thibitari uyu gavana wa kaunti ino Kimani wa Matangi augite thibitari ingi 22 ni itanyitwo gwakwo matura-ini ma Thogoto, Wangigi, Karuri, Lari, Githunguri gatagati-ini ka matura mangi.
iko na theater, iko na ward, iko na outpatient. Ukitaka kupimiwa mtoto hakuna haja ya kwenda huko level 5, unakuja hapa. Ukiwa na emergency tunafanyia hapa, alafu kule ni specialist. Kuringana na Wamatangi, matanya ma thirikari ya kaunti ni kugacirithia motungata ma ugima wa mwiri kuri muingi. Mieri 6 rikie thibitari no tondu governor na mbeca cia kuriha wira uriku. Riu koguo hatire handu tuko tugithinania ati mathire ati twetereire mbia mbeca ona korwo ni wakiti uge ukarikia rucio no gukuriha. MCA wa wadi ino David Shogi oigite no meguthie na mbere na gutungatira muingi toria meranire niguo gutigirira aikari ni magunika na tabarira cia uthii wa na mbere. Ciaca cia thira August turicietagirira mwaka wa miaka 5 yakatia yathira na niguo itura ritu riki atia rithie na handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Application International ĩrĩa heanaga motungata ma kĩrĩu kũrĩ kambuni cia insurance nĩ ũrĩtie mabũrũri kũhĩmbĩria tekinoronjĩ nĩguo kũrehe mogarũrũku na motungata makinyanĩru harĩ ũheani wa motungata ma insurance cia ũrigitani. Hĩndĩ ya kĩgomano kĩrĩa kĩrehete hamwe anyiti itemi kuma gũkũ bũrũri-inĩ na kuma nja wa bũrũri kwarĩrĩria maũndũ matiganĩte ma kũhingũra mĩeke ĩrĩa ĩrĩ kuo thĩinĩ wa sekta ĩno. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa Smart Application International Harrison Moiro oigĩte ũhũthĩri wa tekinoronjĩ ta ĩno nĩ ũgũteithĩrĩria kũhũrana na ũici motungata-inĩ ma ũrigitani na oho kũgacĩrithia motungata kũrĩ mũingĩ. Ũndũ ũrĩa twĩnaguo mũgeni mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũtambo wa gũtũma kambuni iria iheanaga motungata ma insurance gũkorwo makĩheana motungata macio na njĩra njega makĩria na ũhoro wa kumanage ma utungata mao makihũthĩra mũtambo ũrĩa twĩnaguo mwerũ wa Smart Insure. Kũrĩa ingiuga kũrĩo nĩ atĩ mathi na mbere na kũhũthĩra motungata marĩa tũmateithagia namo na nĩ magũkorwo magĩthiĩ na mbere o ta ũrĩa magũkorwo makĩenda. Bata ũrĩa mũnene wa maũndũ marĩa tũteithanagia namo makiria kuri kambuni cia insurance nĩ kũhota kũmenya andũ arĩa mahetwo cover ya insurance na njĩra ya kũma-identify na irore ciao cia ciara na ningĩ kũhota kũmanage cover ya kana benefit iria mahetwo nĩ insurance ciao cia kũhũthĩra na ũgima wa mwĩrĩ. Na rĩu tũkĩmũrĩka riboti ĩngĩ nĩ atĩ kumana na kwambatĩra kwa marĩhi ma thibitarĩ, bamĩrĩ nyingĩ nĩ ikoretwo igĩtangĩka thutha wa mĩĩrĩ ya endwa wao kũhingĩrĩrio thibitarĩ-inĩ makĩgirĩrĩrio kũmathika itũũra-inĩ rĩa Kĩanjogu ndia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Bamĩrĩ ya Benson Njogu no kĩeha na maithori magĩcũrania ũrĩa makũneo mwĩrĩ wa mũriũ wao mamũthike thutha wa mwĩrĩ wake kũhingĩrĩrio ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe nĩ kũremererwo nĩ kũrĩha marĩhi ma thibitarĩ ma mũigana wa ciringi mirioni 1.8. Na riboti ĩno tũharĩirio nĩ Wainaina wa Kĩaria. Nĩ kĩrĩro kĩa mũciari ũrĩa ũremetwo nĩ gũthika mwana wake thutha wa mwĩrĩ wake kũhingĩrĩrio mocarĩ-inĩ ya Montezuma thutha wa bamĩrĩ yake kũremwo kũrĩha mbirũ ya ciringi mirioni 1.8 thibitarĩ-inĩ wa Brain Spine and Rehabilitation Nairobi. Itũũra-inĩ rĩa Kĩanjogu ndia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga mũciĩ-inĩ kwa Benson Njeru tũramakora macakaya marĩa matabanĩtie kwa ihinda rĩa mweri ũmwe. Kũringana na ithe Benson Njeru, mũrĩmi agũire arĩ wĩra-inĩ wake thitĩnji-inĩ ya Nanyuki na agĩtwarwo thibitarĩ-inĩ wa Nanyuki no agĩcoka gũthamĩrio Nairobi kũrĩa athĩnjirwo maita merĩ mũtwe. Nĩ agĩtuĩkire nĩ egwĩkĩrwo kanyamũ haha ngingo-inĩ atĩ nĩgetha ona arutwo gũkũrĩa ICU ahuhagie nako. No mũthenya ũrĩa athĩnjirwo agĩkĩrwo kanyamũ kau o ũtukũ ũcio tũkĩhũrĩrwo thimũ tũkĩrwo mwanake nĩ ehera. Magĩtabania harambĩ ya gũcangithia mbeca cia marĩhi ma thibitarĩ, mũrĩmi nĩ ahurũkire na hĩndĩ ĩyo arĩ na mbirũ ya ciringi mirioni 1.8 ĩrĩa bamĩrĩ yake yaremirwo kũrĩha.
o tuikarite guku tukuigwa atiriri murimi akuhuruka riu wira hurukire twarora kuona mbiru ya thibitari ira tutarahota kumit niguo kinya handu naho ni ahuruka o tukirakire tukiigwa ati thibitari ria twaro mwasari ria twaro ati gutiro ndu kungiuka aume kou mwasari tutambite gukiria mbiru. Nyina wa murimi akaremwo ni kwaria kumana na kigiriko kiria akoretwo nakio akiyuria riria agathika mwana wake kuonona mageria kuneana taito ya mugunda niguo mwiri urekererio ni aregirwo na makirwo methe mbeca eko guthera mwasari ni undu riu mwana uyu ni muthinje maita mere kiongo riu tukaheo mwire kana tukaheo mahindi. Riu family no ni kaire andu a wendi mwega kumateithiriria niguo mahote guthika mwana wao na thayu macokerere. Security ni maregire makiuga mbiru yo itari ndihe gutire kurekereria mekurekereria mwiri ni kumanagia na hau tugikirigo na tukiona nduma riu ena hakuhi ciumia ithatu riu emosari ri na kiongo gutire tatwire ikana he mundu gienda guteithia family no maririe kugerera kibogo 7 2 6 3 7 3 na noyo 0726 476938 waranirie na miri wa Njiro. Family nyingi guku bururi-ini ikoretwo igitangika kumana na miri kuhingirwo thibitari-ini na riu itura-ini riria Kienjogu family ya Benson Njeru irakaira andu a wendi mwega na thirikari kumateithiriria niguo mwiri wa mwana wao ukorwo kirekererio na makorwo makimuthika niguo kiha kimathire. Handu-ini ha Kameme TV kuma itura-ini ria Kienjogu dia kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kierie. Tukwihoka ati family yo ni guteithika na njira imwe kana njira iri ingi na angikorwo kuri na aria makire thiini wa wathani mangihota kuruta mugambo ni makiuruguo ni ati agwathire tondu ni kwari na riendekithia ria thiini wa bunge ria guteithiriria andu aria hihi miri yao irakihingiririo thiini wa mochari. Riendekithia riri riokite kugerera uria ni mubunge ihinda-ini riri wa kwamurwo Sabina Chege na tukwihoka ati maundu ta macio ni mabati magagikinya muthia niguo tugagithie tulikireirie. Reke twambe tuikirie oro hanini ni tugukorwo tugicokereria ihinda ritari coho. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622 hash. Oya mzito. Wewe hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Masle Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka. Kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Aria moiri turia ku Jehova niwe marihokaga
nĩ tondũ we ndũtiganagĩria othe arĩa makumathaga. Nyitanagĩra na niĩ PK Karitĩ na niĩ Frank the DJ. O mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 3 cia rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra yaku hũrania kũmatha Ngai. Rogambiro nĩ rwa gũkũmenyithia rĩu nĩ tũmũrĩke ciĩgiĩ mathako tũkĩmenya ũrĩa nakuo iharo-inĩ gũikaire. Arũgamĩrĩri a Kenya mbĩtĩka-inĩ cia mwaka ũyũ cia Safari Sevens, timu cia Shujaa, Moran, KCB na Lioness nĩ mandĩkithirie moimĩrĩra mega ũmũthĩ kana mũthĩ wa mbere wa ngucanio ici gũkũ iria irathakĩrwo gũkũ Nairobi. Thĩinĩ wa mamwe ma moimĩrĩra, Lioness mahotire Tuks na pointi 52 gwa gĩbũgũ ngucanio-inĩ ya mbere. Moran ĩrĩa nĩ timu ya kerĩ ya bũrũri mahota Sevens Province na pointi 24 gwa kĩbũgũ. KCB mahotirwo nĩ Samurai na pointi 17/5. Shujaa na arĩa nĩo njorua cia gĩtaro kĩa Africa mahota South Africa All Stars na pointi 36 gwa kĩbũgũ. Ngucanio ici ikaingĩra quarter final, semi final o ũndũ ũmwe na final mũthenya wa rũciũ. Timu cia Kenya cikĩhoka atĩ nĩ cigakorwo na moimĩrĩra mega. Tukimulika riboti ingĩ nĩ atĩ raundi ya kana ya mahenya ma gũtuĩkania ng'ongo gũkũ bũrũri-inĩ ma Athletics Kenya nĩ matabanirio ũmũthĩ mwena wa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua. Mahenya maya hamwe na ateng'eri ngũthi kuma kaunti-inĩ ngũrani nĩ manyitire itemi. Thungũko wa gatano ũgũtabanagio kana ũgatabanio wikendi yũkĩte mwena wa Iten kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet. Mũtongoria wa kĩama kĩa mahenya gũkũ bũrũri-inĩ Jackson Tuwei nĩ agathĩrĩirie meharĩrĩria ma ateng'eri arĩa makanyita itemi mahenya-inĩ ma kĩmabũrũri ma gũtuĩkania ng'ongo na marĩa makahanĩka mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũkĩte mwena wa Belgrade bũrũri-inĩ wa Serbia. Akiaria thutha wa gũtiriha ikereka rĩa kana rĩa mahenya maya kaunti-inĩ ya Nyandarua, Tuwei nĩ eranĩire ũnyitĩrĩri kũrĩ ateng'eri aya muoroto-inĩ wa kũmahotithia gũtetera ngoga ya gĩbũrũri ya dhahabu ĩrĩa Kenya yahotanire bũrũri-inĩ wa Austria. So tunataka kwenda kudefend hiyo number 1 hiyo, na hiyo ni kuonyesha kwamba lazima matayarisho inawekwa kwa juu kabisa. Ndio unaona sababu tunakuja hapa. So ya leo tumefurahia wanariadha wengi sana walikuja kwa sababu wanapendelea kuja hapa. Gavana wa kaunti ya Nyandarua Kiarie Badilisha nĩ atũgĩrĩtie kĩama kĩa mathako maya nĩ ũndũ wa rĩciria rĩa gũthiũrũrũka na kũrehe mahenya maya kaunti-inĩ itiganĩte kuona nĩ mekũhota kũramata na gũkũria iheo cia ateng'eri matũũra-inĩ. Nĩ tũrona youth aingĩ nĩ magĩte na interest ya kũingĩra mahenya-inĩ ona thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Mount Kenya na bũrũri wothe, na nĩkĩo tũngĩenda kuuga atĩ Athletic Kenya mathiĩ na mbere na wĩra ũcio mwega wa kũheana opportunity harĩ youth aitũ ũhoro wa gũkũria talent ciao. Cynthia Chepng'eno andĩkithirie ndagĩka 33 na sekondi 2.8 na kuoya ũhotani mwena-inĩ wa airĩtu itĩna-inĩ rĩa kilomita 10, gũkũ Edwin Bet akĩoya ngerenwa ĩno mwena wa arũme thutha wa kuoya kahinda ka ndagĩka 29 na sekondi 3.9. Kũngĩ nakuo mbĩtĩka cia Talanta Hela nĩ cingĩrire thikũ ya gatatũ ũmũthĩ mwena wa Embu. Itanya rĩnene rĩa ngucanio ici nĩ gũthugunda taranda cia mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ matũũra-inĩ arĩ njĩra ĩmwe ya gũkũria ikĩro cia mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ. Kumanagia na andũ na athaki marĩthakagĩra timu citũ iria cia anake na airĩtu arĩa matakĩrĩtie mĩaka 18 matakĩrĩtie mĩaka 20 ona mathiĩ nginya mahote gũthakĩra Harambee Stars, nĩgetha thirikari ĩkiuga no tũhote gũqualify kana kũingĩra Africa Cup 2027 na nginya World Cup 2030. Nĩ tũrahũthĩra njĩra ta ici imwe cia kwĩria gwetha iheo kũrĩa itarĩ. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV, Geto Mwangi, Ifurahimu.
Ngucanio cia ligi ya mubira wa handball nĩ ithire na mbere kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gũkũ Nairobi ũmũthĩ. Ngucanio cia ũmũthĩ cikĩandĩkithia moimĩrĩra matiganĩte. Ngucanio ya mbere Nanyuki nĩ mahotire Pipers na bao 28-25. NCPB mahota Kenyatta University na bao 45-24, nao Black Mamba moimire Kabati ya bao 24 na University ya Jomo Kenyatta. Gũkũ nao GSU makihota Spartan na bao 37-22. Ngucanio ici cigathiĩ na mbere mũthenya wa rũciũ o kĩharo-inĩ gĩkĩ. Rĩrĩ mbĩtĩka ici cithiĩte na mbere na kũnyita thing'a. We feel that this was all supposed to be a win for us. It will have been the first time we have won against the Black Mamba. They are title contenders. They have won severally the league. We thought this was the strongest we have ever been for our team. So we thought this was supposed to be a win. Regardless of the last minute mistakes we made, it's been a good game. Tough one. Mimi nimefeel nimelose kwa sababu sidharau JKUAT. They are young players, they are coming up, but the quality of the players that I have, I didn't expect wadru na sisi, lakini wamenipatia lesson, wamenionyesha I have to do more, I have to be serious when playing the match. Na thutha wa riboti ĩyo hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo mũtamburũko wa mohoro hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. No wega itanehera haha ngorwo ngĩamba gũkũririkania atĩ ũhoro wĩgiĩ bamĩrĩ ĩyo ya kũrĩa Kĩrĩnyaga arĩa marakĩhoya ũteithio nĩguo makĩhote kũruta ũmwe wao thĩinĩ wa mocarĩ na magĩe na kanya ga kũmũthika thutha wake gũkorwo aikarĩte ciumia ithatũ na gũkĩrĩ na namba ĩrĩa yagĩkorwo ĩkĩheanwo ya ũteithio ũrĩa ũngĩgĩkorwo ũgĩtũmwo. No ningĩ o toguo tũkũgwetete nĩ atĩ hihi nĩ tũgũgĩbatara ona mũgambo wa atongoria a mwena ũcio magĩtongoretio rĩngĩ nĩ gavana na arĩa angĩ makĩrĩ mwena ũcio. No maũndũ mangĩ marĩa ndarakĩona makĩrehe ũrugarĩ mũingĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ riboti ya maguta. Kwĩna ciũria nyingĩ mũno cireyumĩria cia nĩ atĩa nĩ thirikari tũgwĩtĩkia kana nĩ mũng'ethanĩro tũgwĩtĩkia ũhoro wĩgiĩ thogora ĩno ya maguta ya ciringi birioni 17 na ningĩ ngwatanĩro ya Kenya na mabũrũri mangĩ hoka nĩ thogora ya maguta. Kwĩna ciũria cirorio nĩ mũng'ethanĩro cia kana hihi kwĩna ngirimiti yekiranĩirwo ya thirikari gwa thirikari thogora-inĩ ya maguta kana hihi gũtirĩ, nayo thirikari nĩ ĩrũgamĩte na gwĩtetera na kuga atĩ ngirimiti ĩyo ĩkuo na atĩ thirikari ya Kenya ndĩngĩrũgama gũkorwo ĩkĩhũra biacara cia thogora ya maguta. Nĩ ciũria tũragĩtanya atĩ matukũ-inĩ magũka no cigũkĩgĩa na ũtheri mũnenanene. No ningĩ Akenya gũkũ nenda-inĩ nĩ marakĩonekana gũkorwo makĩrakarĩte mũno. Nĩ kũrĩ na ndũmĩrĩri ciĩkuo nyingĩ iria hihi tũtangĩkĩhota gũthomera gũkũ rĩera-inĩ, no ningĩ nĩ cirakĩonania kwĩna kwaga kũiganĩra na rĩngĩ Akenya makĩrĩ na nyoto ĩyo ya nĩ atĩa maũndũ maya mangiumĩranio na njĩra ĩno theri mũnenanene. Na tũgũkĩhoka atĩ thirikari nĩ gũkĩheana ũhoro kũringana na ũrĩa Akenya marakĩũtanya, na Akenya aingĩ nao no magĩthiĩte na mbere makĩgathagĩrĩria Okiya Omtata seneta wa kũrĩa Busia ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere na kũheana ndũmĩrĩri iria aragĩcirĩria hihi nĩguo maũndũ magĩthiaga. Nĩ tũkuona kana ũguo no guo maũndũ makĩhanaga. Niĩ kwa ihinda rĩrĩ ngwamba njuge nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũgwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie mũtamburũko wa mohoro, na nginya rĩu twarĩkĩrĩria, na njuge nĩ ngatho kũrĩ arĩa othe manyitanĩra nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mũtamburũko na riboti ici nĩ cia gũkinyĩra na njĩra ĩgwete. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩra na maũndũ matiganĩte marĩa maragĩthiĩ na mbere na kwĩyumĩria gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo tũtigĩrĩre atĩ wĩna ũmenyo ũcio. Ngũkwendithĩria ũtukũ ũyũ nĩ thayũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri, tumana wa gaki wa Mũthoni arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Raria wega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.